Maria tukuhaririirie hwaini uyu. There are areas that are restricted and you are not allowed, either peacefully or by other means, to enter that place without express authority. Polisi nasema walikuwa hawajapata habari. Polisi wamepewa habari, bwana Poranya aliandikia barua Inspector General ya Police. Forithi kuga mururugano wa Azimio ni mugaru na watho, Odinga na mbuto yake makiuga matiragwagwa. Muigi na atongoria kuruta mawoni ngurani megie mururugano wa Azimio. Na mweni wa nyĩmbo cia kũgoca Meruge Edition gũthiũrũrwo kumana na gĩkuũ kĩa mwendwa wake wa tene. Katho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Maya nĩ mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki. Mũtoro witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia. Nĩ maingĩ tũkũharĩirie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ hamwe na ndereti ĩrĩa tũgũkorwo hamwe na Michael Jega ũrĩa ũrĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio. No ningĩ tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, komanda wa borithi gĩtaro-inĩ kĩa Nairobi Anderson Bungei augĩte atĩ mũrũrũngano ũrĩa ũbangĩtwo mũthenya wa rũciũ nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ndwagĩrĩirwo gũtabanio na nĩ mũgarũ na watho. Rũhonge rwa borithi rũtiramenyithĩtio ihinda-inĩ rĩa thikũ ithatũ mbere ya ũhanĩkĩte ta ũrĩa watho ugĩte. No ona kũrĩ o ũguo, mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga augĩte atĩ gũtirĩ watho kana mĩtaratara ya watho imaimĩte mĩbango ya mũrũrũngano wao, noguo nĩ mabangĩte gũthiĩ na mbere na mũrũrũngano mũthenya wa rũciũ. Makauga mũrũrũngano ũcio ũkanjĩrĩria nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC kuma thinacara cia kĩroko ta ũrĩa Jenga wa Wambui aratarĩria. Good. Akiaria na andĩki a mohoro, komanda wa borithi gĩtaro kĩa Nairobi Anderson Bungei augĩte mũrũrũngano ũrĩa ũbangĩtwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja matongoretio nĩ Raila Odinga ndũbatiĩ gũkahanĩka amu nĩ mũgarũ na watho. Augĩte ona ngwatanĩro ya onjoria mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ maraikĩtie ihoya rĩa kũrũrũngana o ta ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, no gũtirĩ wĩtĩkĩrĩtio amu nĩ acerere kũringana na watho maragĩrĩirwo kũhoya rũtha thikũ ithatũ mbere. Which Azimio One Kenya intended to have a maandamano mass demonstration, and the businessmen as well intended to have a peaceful demonstration against the same. But for the public interest, I just want to inform you that both of them did not meet the thresholds of the law, and therefore their requests were declined. The Public Order Act 2012, Section 5, Subsection 2, provides that any person intending to convene any meeting or a public procession shall notify the regulating officer of such intent at least 3 days, but not more than 14 days, before the proposed date of the public meeting or procession. Agicokeria komanda Bungei, Raila Odinga augĩte magathiĩ na mbere na mũrũrũngano ũcio o ta ũrĩa marabangĩte, akiuga gũtirĩ rũhonge rwa borithi rũtamenyithĩtio kĩwatho ũhoro wĩgiĩ mũrũrũngano ũcio. Usikie mambo ya polisi. Polisi anasema walikuwa hawajapata habari. Polisi wamepewa habari, bwana Poranya aliandikia barua Inspector General ya Police akamwambia kwamba siku ya Jumatatu tarehe 20 Kenya zote watu watafanya maandamano. Inspector General mwenyewe amepata hii habari, apeleke kwa watu wote kila mahali. Sheria imesema vizuri vile inahitajika upate nafasi ya kufanya maandamano katika taifa la Kenya. Na ndipo tunasema kwamba kwa wale wa Kenya wote ambao wapende nchi yao, wale wa Kenya wote ambao wanasikiza hii, ni kwamba sheria imesema ya kwamba ukiruhusiwa, hiyo ni haki yako kulingana na masharti ya katiba. Lakini kama pia hujatimiza masharti ya katiba, then hapo sasa tunasema kwamba hiyo utakuwa ni procession ama maandamano isiyo halali. Tutaenda ndani ya mji wa Nairobi katikati.
ona maya makihanikaga thirikari ni iriria Kenya ugitiri wa kuigana hindi ya murugano uyu na kugerera ndumiriri iria itumitwo nyumba-ini cia mohoro. Minister wa ugitiri Kithure Kindiki erire Kenya ati gutire mihango o yothe ya wonjoria gatharario ona kana kwagithio thayo. Kindiki aririkanitie a Kenya ati mwambĩrĩrio wa kiumia tarĩki 20 ni muthenya wa wira o tũũrĩa ũngĩ andũ makaroka wĩra na ciana ithiĩ thukuru amu gũtirĩ thigũkũ tũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui. Hau kuria mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga augite ati mubango wa muthenya wa rucio wa kururungana guthingiriria thirikari ithikiriria mateta mao nduri uracenjia. Odinga augite ati mururungano ukambiriria gatagati-ini ka mucii munene wa Nairobi na a Kenya nio magatua itua ria kuria ukarikiriria. Odinga augite ati ino noyo njira ya gutigirira ati utongoria wa thirikari ino ni wathikiriria mateta maria nimo kwambatira gwa thogora wa muturire, kwaga kuhingura mitambo ya IEBC na kuihuria mathenya ma urugamiriri wa IEBC thengia wa murugamo uria mung'ethaniro ukoretwo ukinyitirira wa kwenda mubango uyu wambe urugame. Wakenya wenzangu, tarehe 20 ya mwezi wa Machi imefika. Sasa ni saa ya kupiga parapanda na tutaanza kesho alfajiri. Ningependa kuhimiza Wakenya wote warauke mapema na waingie kwenye kiwanja. Tutakutana katikati ya mji wa Nairobi. Nataka Wakenya wakuje wote. Sababu ni hizi. Kwanza, sasa ni miezi 6 tangu Bwana Ruto ashike hatamu ya utawala katika taifa letu. Ndani ya muhula hiyo, Bwana Ruto hajashughulika na gharama ya maisha. Gharama ya maisha kwa Wakenya imepanda zaidi. Wakenya wengi hawawezi hata kuweka ugali kwa meza kwa mara 2 katika siku. Watoto wanaumia. Vile vile Wakenya wengine wanakufa kwa sababu ya ukosefu ya chakula. Bei ya mafuta imepanda, bei ya unga imepanda, bei ya stima imepanda, bei ya petroli yote imepanda. Wakenya wanaangamiza. Pili, ndani ya hiyo muhula Bwana Ruto ameleta ukabila, amegawanya Wakenya kwa msingi ya kikabila kushinda rais yote katika taifa letu tangu tupate uhuru. Tatu ni juu ya mambo ya tume ya uchaguzi. Tulisema tume ya uchaguzi ni kama referee katika mchezo, na inatakikana tume ya uchaguzi iteuliwe na pande zote mbili. Lakini Bwana Ruto anazidi kuendelea mbele kuteua tume ya uchaguzi ambayo itakuwa ni ya UDA na Kenya Kwanza peke yake. Hii maana yake imemaanisha kuiba kura ya mwaka 2027. Kwa hivyo Wakenya wote mpaka wajihadhari. Alafu mwishowe ni mambo ya wizi ya kura ya ushindi wetu. Tumesema na tumetoa thibitisho ya kwamba matokeo ambayo ilitangazwa na Bwana Chebukati tarehe 15 mwezi wa Agosti ilikuwa ni matokeo bandia. Kwa hivyo kwa sababu yayo yote, nipenda kuhimiza Wakenya wote tujitokeze kesho alfajiri tuwe uwanjani na tutembee pamoja hadi katikati ya mji wa Nairobi. Pale ndio sisi yote tutakutana. Alafu tutashauriana hapo tujue hatua ambayo sisi tutachukua siku hiyo. Wakati wa kukomboa nchi yetu imefika. Ni sasa. Na kama sio sasa, ni sasa hivi. Jitokeze.
Nayo ngwatanĩro ya athikabu a kanitha wa Gatoreki nĩ morĩtie ngwatanĩro ya Azimio magĩe na ũmenyereri magĩtabania mũrũrũngano wao ũrĩa ũrarĩrĩirio Jumatatu na gũtigĩrĩra atĩ gũtinaumĩra ngũĩ ihinda-inĩ rĩu. Nao atongoria arĩa matongoretio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro moigĩte atĩ thirikari ndĩrĩ na mbeca cia kwananga kũhĩtana na mĩbango ya mĩrũrũngano, na kwoguo Odinga na mbuto yake mabatie kwĩharĩria kũrĩha hathara ĩrĩa ĩkaumĩra kana iria ikaumiria na ũthũkagia wa indo cia mũingĩ. Wajiko wa Kimani nĩ aratarĩria. Mibango ya mũrũrũngano mũnene ũrĩa ũraririo mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ ũtuthũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ ikundi itiganĩte hamwe na atongoria. Ngwatanĩro ya athikabu a kanitha wa Gatoreki nĩ marutĩte ndũmĩrĩri ya kũria mbũtũ ya Azimio kũririkana bũrũri-inĩ mũnene gũkĩra mathĩna marĩa mekuo. Ndũmĩrĩri ĩrĩa thometwo nĩ mũthikabu mũnene wa diocese ya Nairobi Philip Anyolo. We must criticize, and kept promises we must challenge, but these must be done within the constraints of our constitution and due respect to the Kenyan people, to life and each other leaders. Anyolo aroria Odinga eta mũndũ kĩũmbe na arũmĩrĩri yake matikanatabania mũrũrũngano ũngĩcũngĩrĩria ngũĩ. And I continue to appeal again to Right Honorable Raila Odinga as a person, and to the entire opposition led by the Azimio Umoja, that we should not give space to demonstrations that risk to turn into violence, nor marches that aim at insurrection and mutiny. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ gatagatĩ wa ambunge arĩa mamenereirie mũrũrũngano ũcio, akĩnyitanĩra na arũmĩrĩri a kanitha wa ACK mwena wa Wĩthaga igongona rĩa kũhothithia mbeca cia gwaka ihoero. Njoreo mũtongoria wa bũrũri aheirwo ya kũgitĩra biacara cia andũ a Kenya na kũgitĩra maũndũ marĩa mekaga o mũthenya. Tuge ũhoro wa maandamano andũ aitũ ithuĩ tũtigetĩkĩre kũgwagwa na ndatũmakie na njĩra itũ andũ aitũ nĩ njũĩ niĩ thirikari ya William Ruto marĩ na Rigathi wa Gachagua nĩmebangĩte wega. Na rĩrĩ arutwo matanyĩtwo gũcokereria macukuru Jumatatu makiuma mid-term, aciari arĩa ciana ciao ikagĩrĩra mũciĩ wa Nairobi moigĩte mena hahũ kũrũmĩrĩra mũrũrũngano ũcio ũrĩa ũgagaĩtie nginyagia onjoria kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ũguo kuga atĩ nĩ mũgũkĩra mũthi maandamano atĩ we kuwe mwana waku ũhingia biacara ciaku, ũhingia wĩra, ume nyũmba, hakorwo ũgwati mũnene mũno tondũ ũhoro wa maandamano andũ nĩ makoretwo makiuga atĩrĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa rĩakinya. Harĩ mũndũ rĩ na agenda ingĩ ndarĩ hathi maandamano nĩ tondũ wa kuga bũrũri ndũ ikarĩte wega, we arĩ na rĩciria rĩake gwenda gũthiĩ gwĩka atĩa gũtaha indo cianyu. Ũguo kaba mũndũ aikare na mũciĩ, we ũrute wĩra wakwa wĩikaraga mũciĩ, we wakwa wĩ wa biacara ũthiĩ biacara ciaku wega. Na tukauga rũciũ Nairobi tũrĩ andũ ethĩ na twĩ hawkers, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkanyita thirikari moko-inĩ ndago nĩ gũkandamanwo, ithuĩ tũkagitĩra indo citũ. Maandamano ma rũciũ ithuĩ tũtiramenda, twĩna ciana nini iracoka thukuru, moka magire ciana icoke thukuru nĩ magũthiĩ gwĩthoma. Koguo andũ nĩ matũhe thayũ na twĩke na thayũ. Gatagatĩ ka itũmi cia mũrũrũngano wa Azimio nĩ hamwe na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre na kwaga kũiganĩra na ũtongoria ũrĩa ũrathana. Rĩu kĩrĩa tũkwĩra thirikari nĩ rore nĩguo kwĩna maũndũ marahinyĩrĩria andũ, no rĩrĩ njĩra ya mũgomo tiyo njĩra. Kĩhonia nĩ tũkinyie andũ harĩa magĩrĩire mathiĩ wĩra na hwaĩ-inĩ moke tũmainũkie. Gũkĩrĩ ũũ Odinga na Ruto morĩtio metĩkĩre kũgĩa na mĩario nĩguo kũhoreria bũrũri kumana na moritũ marĩa ũragerera. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wajiko wa Kimani. Nĩ wega mũno Wajiko wa Kimani. Ndĩrenda twambe twĩkĩrie o hanini tu, no mbere ya twĩkĩrĩtie ndĩrenda tũnyitanĩre mwandĩki witũ, na ti mwandĩki witũ nĩ Michael Mũthĩ ũhana ta wĩ mwandĩki wa mohoro tondũ wĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Ithuothe tũrĩ andĩki a mohoro. Nĩguo nĩkĩo tũharĩirie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ndereti itũ ya Kĩrĩrĩmbĩ. Hwaĩ-inĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa ndereti ya Kĩrĩrĩmbĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũndũ wĩgiĩ njikaikanio cia ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ, no na maũndũ marĩa mabangĩtwo ma mũthenya wa rũciũ, no kũrarĩrĩrio nyingĩ nginya ndereti ya gũkorwo ciama ikĩninwo cituĩke kĩama kĩmwe. Maya mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ maũndũ maingĩ mũno makoretwo makĩhanĩka gwa kahinda gaka,
na wiki ino nayo ino twanjiriria nayo no irakorwo igitanyo gukorwo ina maundu maingi muno na nenebe thiini wa kuria kundu gugwitwo utetini. Ririkana ungienda kwaraniria na ithue no tutumire SMS namba itu SMS ni 2288 agenito marikitie gukinya hoine wa umuthi Ndegwa Njiro no tuko tukiaraniria nake nyinge twina muthuri senator wa kuma kuria mwena wa Nyeri nake ntukorwo twi nake hwaine muthuri ti senator engineer wa Matinga wa Home ndwaithie kunene nakimenya ndikirire kugo nitukote kuririmbura kahinda gatari kunene niguo twambe twikire ni turacoka thutha wa kahinda gatari kunene. Sometimes, dirt can give us something back. That's why I use new Omo. With naturally derived stain removers, it penetrates deep to reach the toughest stains for unbeatable stain removal. Top Care Lords Kenya. Goko Top Care nituguthomithagia mitaratara ya kugura mugonda wega. Na riu twina mugonda Juja wa 595,000 na Joskane 395,000. Migunda ino yeri ni meirie wega. Top Care ne mushie wa kubwe hokeku wa waithia. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe weekendi. Play the virtual leagues now ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Niki mwasi atongiri oguo ona ndakaona stress. Ocio atongiri oguo na ithero. Ambiria kugura tuburuati twa ithitene. Riu ri tunjiguaga endagia o kahora. Nendagia maita macio matano mori aguraga hindi iyo. Na niki ona ithuĩ tutiambia kuigithia nigetha ona ri tugituike itonga cia rucio. Maniguo ndena idea. Tarora haha. Zani Properties Limited twina brotisha 50 by 100 matu farafaraine ya Kivandini guthie Masinga off Thika Garissa Highway. Ndagika 15 kuma Matu town. Thogora ni ngiri magana meri ma mirongo kenda na kenda na no urihe na mieri 3. Gura umuthi citanathira. Site visit ni o muthenya wa gatatu na Jumamothi. Kwa uhoro makiria 0711082526. Zani Properties Limited kuigithia na tiri tigote. Lavender, manukato ya kutuliza iliyoundwa kwa mafuta halisi kutokana na umahiri wa lavender. Downy Lavender Concentrate mpya ipo utulivu na ujasiri siku nzima. Ijaribu sasa kwa shilingi 20 tu. Jetogo Paul Waiganjo Almasi Gardens Matu by Brico Homes Limited na no ndagika mirongo ina kuma Thika CBD na no kilomita 1 kuma Thika Garissa Road. Thogora nĩ ngiri magana matatũ ma mĩrongo ĩtatũ o hamwe na marĩhi ma title deed. Title ire ready na deposit nĩ ngiri 100 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Open day nĩ mweri 15 wa kana o hamwe na kuonio broti ĩrĩa ũgakorwo ũgũrĩte. Oro makeria tũhũrĩre thimũ number 0721 077 kana utusharere office cito Jewel Complex 2nd floor Roysambu. Brico Homes, a touch of fulfillment. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Tukakunyitogeni orege tuthi na mbere na mohoro. President William Ruto augite ati thirikari ndegukina na kwirorera andu anini magithoga na guthukia thayo uria uri bururi-ini na kigwatio kia ati maratabania mirurungano ya gutetia thirikari. Akiaria hindi ya igongona ria mahoya riria ritabaneirio kiharo-ini gia Kapsabet county ya Nandi kuria manyitanire na atongoria kiheri a uteti na thirikari. Ruto oho ni aranirie ati thirikari ndiragwagwa bara-ini ya aici a mahiu.
President William Ruto munini wake Rigathi Gachagua atongoria thirikari na aria athure manyitanire na muingi wa kaunti ya Nandi igongona-ini ria mahoya ma gucokia ngatho kiharo-ini gia Kapsabet. Giikaro-ini giki mibango ya mururungano uria warĩirwo ni mwaho wa Azimio muthenya wa Jumatatu tariki 20 ugiukirirwo na njira nene, atongoria makiuga ino no njira imwe ya kurehe kiagago bururi-ini. Chenye anatafuta ni fujo na vurugu. And I want to tell you, Your Excellency, Mr. President, you must now exercise your authority without fear, without favor, without ill will, to protect the lives and property of Kenyans. Patience can also be elastic to a certain point. Provocation can also be managed to a certain point. Let the leaders of this country, and particularly those in opposition, differentiate between agitation and provocation. Tell him to stop that nonsense of getting people to Nairobi to come and destroy property because it's immoral, it's unacceptable, it's ungodly, and it cannot be accepted in a normal society. Maugite maundu maria mahituku ni monanitie Odinga ndari hindi anakorwo agitereba maundu na njira ya thayo. President akiuga ona wakorwo ni kihoto kia andu kururungana, thirikari ndingikira irorere thayo wa bururi ugithukio. Hiyo mambo ya fujo na vita na mambo hiyo ya kutisha watu na kupiganisha watu aeneze kwa Kenya mzima. Mimi nataka niwaambie hiyo hatutaruhusu na haitawezekana na haitafanyika. President augete itumi iria Odinga araheana cia gutabania mururungano uyu itire na muthingi, akimwira gutiri hindi thirikari ingitikira kwenyenyo ni murugamo wake. Our policemen and women are professional people. They are going to ensure that the right of everybody is protected. The right of those who want to protest and the rights of those who want to go about their businesses, their jobs, take their children to school and go about their lives uninterrupted. Arita mutongoria wa bururi augite ni ehariirie kunanira njungwa na mutongoria oro wothe mariririe maundu ma gukuria bururi no ti maundu matari na mwerekera. If we are discussing the future of our country, the destiny of our nation in a constitutional, legal manner, but we are not going to engage in anarchy. You are not going to threaten us with ultimatums and chaos and violence. Ohoro-ini wa wikinayo uria ukoretwo ugumeire rugongo rwa Rift Valley wa uici wa mahio, President augite ati thirikari yake ni ehariirie gutigirira mutugo uyu ni wa kinya muthia. Ngeribotera Inooro TV retore kwa ni Wangui wa Mwangi. Niwega Wangui wa Mwangi. Ngwatanĩro ya athikabu a kanitha wa Gatoreki nĩ onanĩtie kwaga kũiganĩra na ikinya rĩa ica ikuhĩ rĩa thirikari gũthukĩria mĩeke mĩingĩ ya iturwa cia ateithĩrĩria a maminista rĩrĩ thirikari ĩragiginyana gũkinyanĩria matanya mao. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩthometwo nĩ mũthikabu mũnene diocese-inĩ ya Nairobi Philip Anyolo, athikabu aya marauga atĩ ĩno nĩ njĩra ya kũrikia a Kenya mũrigo-inĩ wa mahũthĩro o rĩrĩ marahatĩkwo nĩ maũndũ ngũrani ta kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre ng'aragu na mangĩ maingĩ. Athikabu aya maugĩte atĩ thirikari ndĩrĩ na wĩki o tiga kũhũthĩria a Kenya mũtũrĩre na kũmathengeria mĩnyamarĩko. We also call out the inopportunity of bloating further our public expenditure by appointing a huge number of chief administrative secretaries in a time Kenyans are struggling to survive. How can we expect Kenyans to know or to now head to the call or heed the call of the government to contribute for the support of those faced with hunger? We also make Wananiita Njoro aka Grill Master. Hii kazi ya kuchoma nyama nimeifanya 17 years. Kuchoma nyama chom inaanza na one important thing. It all starts with a fire. Bila moto ya sorio sina job. Hakuna kirani.
Hakuna story moto kwa hii joint. Nyamchom tamu inaanza na a good fire. Siri ya good fire ni Sorio safety matches that light in one strike. Fire for your hustle. Rugama. Rugama. Abuhi. We. Aria tukombodithagia ngui tumakombodithagia ngui ciitagwo Rottweiler na Great Dane na Doberman na icio Mountain Dog. Ndĩrenda gũthiĩ ũhiki. Nĩanyitĩte ũgeni. Nĩtũgũthiĩ. With the power of Dettol Bar Soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Doug Balance, Traquira Asante, Vegio Munom, where Urajitarina Naizwe Oyanine wa title deed Shia project shito. Kori webo yivia wito Doug Balance, Nitururetia projects mpia. Makutano Prime Gardens Phase 2, 50 by 100, Beide, 350,000. Kangundo Road, Kilomita Yene Kumarabi, Victory Gardens Phase 3, Beine, 380,000. Deposit Yabiko Dedo Ere, ne 100,000. My Vitima Electric Fence Zipo. Title deeds ni Papo Hapo. Shera Wofshidishito. Zibone 0740 888 111. Dagma Lines. We promise we deliver. Kupata wimbo wangu unaweza kufanya kama sikiza tuni yako, tafadhali bonyeza *860 *413 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. Sasa unaweza jishikia sachet fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit aria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wewa trade na bei fashirere kuma gwe kopia. Gemia nyumba yaku na Vision Plus 32-inch digital HD TV, DVB-T2 kana S2 na wall bracket hitari marehi na shiringi 11,225. Oho wenyitire thamos ya Addix na shiringi 430, thafuni na shiringi 150, maguta makasuku kilo 2 na shiringi 645, dego kuma kopia kilo 1 na shiringi 152, Premier Tank na shiringi 1,500 keda. Kenera indo ici na ingĩ nyingĩ na thogora wa thĩ. Ririkana, wagũra kuma kopia tukurehagira kuri kopia agent ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nawe matũra-inĩ 50,000 hatarĩ marĩhi. Kopia, maisha rahisi. Wayhill Reality Group tuna Easter offer hari brotishia 50 by 100 Izaga Muranga County bei na 150,000 Kenyan shillings only. Imagine Easter offer ya brotishia 50 by 100 Izaga na 150,000 Kenyan shillings only. Kudu kwina motugata mothe mafata wa muingi mai thitima na gwo ugiteri ni wage kirokia iguru na weda kuona brotishi gutwarone o muthenya ware ashirigi girigana rimwe ta deposit ogetekirio gwaka hau ku book site visit ora 0794767600 kana 0793767655 waranirie na ithwe origi hura 0794767600 kana 0793767655.
Gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ mĩtambo-inĩ. Mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Miruge Dishon arĩ gĩthiũrũrĩ-inĩ kĩa ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mũtungatĩri Elizabeth Githingi ũrĩa arauga areiteire gwake na cuka worĩrĩ amũtigĩte amũhũrĩre nguo na kũmũthambĩria nyũmba. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa arandĩkithirie ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩamũmbi ĩrĩa borithi marahũthĩra kũrora ũthuthuria wa ũrĩa Elizabeth arakuire, Miruge augĩte atĩ akora mwĩrĩ ũcunjurĩte wa drop-inĩ yake arawohorire na araũthũkia thibitarĩ-inĩ wa Jacaranda Maternity, no arigitani mararega kuoya tondũ ndũrarĩ muoyo. Waweru wa Nyambura ena ũhoro ũcio makĩria. Ya OB namba 28 ya tariki 18 mweri ũyũ wetatũ ĩrĩa ĩrandĩkithirio ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩamũmbi nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Miruge Dishon, nĩyo borithi maraururia kũrora kana ĩna mathenya marĩa mangĩteithĩrĩria kumbũrania ũrĩa mũtungatĩri Elizabeth Githingi arakuire arĩ nyũmba-inĩ ya mũini ũyũ. Miruge erĩte borithi atĩ marĩ na Elizabeth marĩ na ndũgũ ya wendo no magĩcoka magĩtigana. Mũthenya wa Juma, Elizabeth araumĩte o Naikuru okĩte kũmũrehera thuti gwake mũciĩ mwena wa Maziwa, na akinya kwa Miruge arakorire nyũmba na nguo ciĩna gĩko na arerutĩra gũcithambia. Miruge ongereire atĩ aratigire mwendwa wake wa tene akĩmũthereria nyũmba, no we aramba kũguthũka na mwena wa barabara ya Thĩka. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ borithi, Miruge no augĩte atĩ ambie kũhũrĩra Elizabeth thimũ ndĩroyagwo, na hau nĩho araguthũkire mũciĩ harĩa aramũkorire eiteire wardrobe na cuka worĩrĩ. Miruge aroiga atĩ arohorire mwĩrĩ na araũikia ngari-inĩ arorete thibitarĩ-inĩ wa Jacaranda Maternity, no maabitha a ũrigitani mararega kuoya tondũ ndũrarĩ na muoyo na maramũtara athiĩ borithi. Auma ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩamũmbi arĩ na mwĩrĩ ngari-inĩ, arathire mwena wa Kahawa West kũrĩa arathĩrĩirio athiĩ agethe ũteithio ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani, no maabitha gũkũ nao mararega kuoya mwĩrĩ. Borithi ya ceceni ici ithatũ maugĩte atĩ mararegire kũhutania na mwĩrĩ ũyũ tondũ waya gũkorwo nĩ ũrarĩkĩtie kũrutwo harĩa ũrakuĩrĩire, na koguo kĩrĩa Miruge angĩrekire kuma kĩambĩrĩria nĩ kũmeta nĩguo mahote kũngania ũira harĩa araũkorire. Thutha ũcio Miruge ararekirwo etwarĩre mwĩrĩ mocarĩ-inĩ ya University wa Kenyatta mathaa-inĩ ma ũtukũ. Maabitha borithi mwena wa Kasarani maraguthũkire kwa Miruge cira ũyũ wandĩkithio na mũthenya wa Kiumia nĩguo marĩkĩtie kũũneana kũrĩ maabitha a ũthuthuria wa ngero cia ũragani arĩa mambĩkĩte kambĩ kwa Miruge mwena wa Maziwa. Mũthenya o wa Kiumia, Miruge acokete ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani kwandĩkithia ndũmĩrĩri ĩngĩ rita rĩrĩ na maabitha a DCI. Ngĩribotera Inoro TV kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ wega Waweru wa Nyambura, na hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro hwainĩ wa ũmũthĩ. No ningĩ Maiko Njega nĩ ũkorwo agĩcokereria na ndereti ĩgiĩ njikaikanio cia ũtongoria thĩinĩ wa bũrũri kahinda-inĩ gatarĩ kũnene, koguo ngakũhoya ndũgathiĩ haraihu. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe no ũtwandĩkĩre namba itũ ya SMS nĩ 2288. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangaci wa Mũriũki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia. Tũcemanie ciĩhanda thaa 3.